Gikuyu. Kwenda kwangu koma garungu Mwiretu moda kagera hera dhame wangea Nikienjera enda Oita dhangari Nikienda konyua nedhathi mwendo nekendo atare Nagokora gwaku Motirionge na moire tuonge morata waku akora gwakienda Kanjera excuse kamu magaria Ogaikara jamada mainge Osoka gande toro Na neuru Kendo kia mondo morata Katimo tigaga Nenda kohero da mwendo wako Wanyenda nukangora Uluna nangia inake Na muaroro kanake Ikikwerera kele itakiona Wanyenda nukangora Yoa Bawa michesa Niwe ninguendete Ona itare na mpesa Kurika jike jaga morata Itagegoro na mpesa Menyando kanerire Baturero ninjera Otire ohera gano leonge Menyando kanerire Sikwenda kwangu Kukoma garungu Mwiretu moda kagera hera dhame wangea Nikienjera wendo Oita dhangari Nikienda konyua nedhathi mwendo nekendo atare Niwe ninguendete Ona itare na mbesa Kuri indo nyingi njega morata Itagegorwo na mbesa Manyando kanerire Baturero ninjera Otire ohera gano leonge Manyando kanerire Sikwenda kwangu Ukoma garungu Mwiretu moda kagera hera dhame wangea Nikienjera wendo Oita dhangariye Nikienda konyua nedhathi mwendo nekendo atare Wawero officer, I see you Mwaki wa KTF Jose umesalimiwa na Deliza Tuine kaka Ondo yo ne mogeni Ona wa magegania Wigwa morwaru akira Ndagitari uri kumwika No ucio wakwirire Uturo ni muikoroka Nigetha negene aguo nitumagerio kindogo Andu gombokai Munyue ndawa na ire nduru Mwitike Jehova niwe ui ngoro cianyu Tigai kumaka Magerio matituraga Ayuba kireririe Ngai ake muhotanira Mashit The King Na mani arwara mangu Eririria kuhonio Nakenire ndikwirwa Ndiagethambe njoro ndani Eiraga Jehova Niekuona nende wake Amutore njui-ini Cinemesekirie ndete Andu gomokai Munyue ndawa na ire nduru Mwitikie Jehova niwe ui ngoro cianyu Tigai kumaka Magerio matituraga Ayuba kireririe Ngai ake muhotanira Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie no gĩũka harĩ Jesũ
ndũrĩ ũndũ waregete ũrĩa wonetio nĩ ngoma nĩ wambataire ndawa ciakuo ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmĩrĩrie andũ homokai mũnyue ndawa na irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Farmhold Ventures Limited ya amehode monekanaga Royal Town hadi Doctors Plaza second floor. Hey. Ai. Oe. Steve witũ tonya thĩinĩ wega kenge. Steve witũ tonya thĩinĩ wega kenge. Wangari witũ tonya thĩinĩ wega kenge. Mona ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu tonya thĩinĩ wega kenge. Mona ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu tonya thĩinĩ wega kenge. Ndokinye na hinya tonye thĩinĩ wega kenge. Ndokinye na hinya tonye thĩinĩ wega kenge. Ndokinye na hinya tonye thĩinĩ wega kenge. Ndũcoke thutha tonya thĩinĩ wega kenge. Mwana ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu tonya thĩinĩ wega kenge. Ndokinye na hinya tonye thĩinĩ wega kenge. Ndokinye na hinya tonye thĩinĩ wega kenge. Mwana ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu tonya thĩinĩ wega kenge. nĩ mugaga ngemi tonya thĩinĩ nĩ mugaga ngemi tonya thĩinĩ wega kenge. Mwana ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu tonya thĩinĩ wega kenge. Mwana ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu tonya thĩinĩ wega kenge. Wapi nduru ya mashe. Ai. The king. Steve witũ tonya thĩinĩ wega kenge. Steve witũ tonya thĩinĩ wega kenge. Wangari witũ tonya thĩinĩ wega kenge. Mwana ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu wega kenge. Mwana ndanyitagwo na njĩra ya motho anjitagwo nayo rĩu tonya thĩinĩ wega kenge. Ai, titagwo kuma go andu wa Kenya. Mashire. Ai, the king. Awe. Mwanake ũyũ waiguaga atĩa kuma igamĩri othe ndĩranjigua mwanake ũyũ waiguaga atĩa kuma igamĩri othe thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma igamĩri othe Ando ni kuhonoka leo, asante Mungu. We Wangari waiguaga atĩa kuma igamĩri othe thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma igamĩri othe niĩ macete njiguaga atĩa kuma igamĩri othe thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma igamĩri othe wagererwo nĩ matime. waiguaga atĩa waiguaga atĩa waiguaga atĩa kuma igamĩri othe waiguaga atĩa waiguaga atĩa kuma igamĩri othe Junior wa Gĩthogoro onawe Junior waiguaga atĩa kuma igamĩri othe onawe Junior waiguaga atĩa kuma igamĩri othe thayũ mũingĩ thayũ mũingĩ thayũ mũingĩ thayũ mũingĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma igamĩri othe thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma igamĩri othe
yako ere twasemanirie ina tũgĩtũitua ndari no tũikaranie ĩwe ciragia gwitũ twĩ mirionea andũ agarũrũko taninĩte ona mweri waigua nĩgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe arĩa niĩ ngwĩkinyĩra. George M. Plus Motors, Women Haboine Dr. Mwangi. Wokire wakwa ngĩkũinũkia na nyuki twakinya kuo ngĩkũnia kĩũmbu gĩakwa ũikarage kuo kaira njake nyũmba na ngĩkũnia ngurumo yakwa ndamĩeu waigua nĩgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra. Sakim pianista ICU Makimashi na kuona sana Jogona waru dhuri. Asante sana Martin Mwangi wa KDF. Mary Size Power na kuona sana Shiko Kenya. Thank you so much. Gũcoka kũigua tene wa mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ nĩndakwĩrĩte ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari-inĩ ũcario cara waigua nĩgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara thibindi ndwara cece. Sweet Bestos na waona sana Samido DJ Serious Odoweto and Churches. Hallelujah. Albert Borokirito. Asante Mungu. Etondo moina moyo moina gesukia na moina gesandi mondoni nene menyerere akae gutuga agwira njambi wanango meire metha ikureo ndetwo atoito neritho nyunite nenyua tukumenyua tumirokere na tugatonga netoyo toka ni wangai enayo ranyua sonda eniguo toke kayata dete ndungitonga Weekend mode loaded. Toki msafi ndungitoka Anko weche buju nĩitonga irarĩ indo ciacio ĩnjambi kwenda wĩre mwanake ũcio ũrekuithĩria harĩwe aheo kĩrĩa aranyua na tige kanua kau gake kaigana mwatũ wa njũkĩ ndakainũke atarĩ magego nanyuo tũkũmĩnyua tũmĩrokere na tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wa Ngai ĩnayo ranyua sonda ĩnĩguo tonge Ngai atendete ndũngĩtonga. Steve ndũngĩtonga atokimsa kanini nyuithagia sonda ĩrĩa ya rangi kwanja kwisha Ndahonokire sio ni Bwana special. Tena roro Withe njega mũno kora ya ma Withe njega mũno kora ya ma Tũgaruge ũguo Withe njega mũno kora ya ma Ũndũ andũ arĩa ega mathiaga Rwĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe Nĩtũthiĩ ĩyo njega nĩtwerekere kuo tũtekanja Kehana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra Nĩaturĩirio maruĩ nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya wa thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arema iria-inĩ rĩrĩ inene magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo wa Saitani. Arĩa me kũndũ kũu hamwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene. Andũ arĩa thingu no reri
mengoro njega ciũire imecia itare jambanio take maihuei ũrĩa marathimetwo nĩ roama mahanario arĩ kĩratha ĩrathaga ndume gathira andũ othe makarekenera thiguo hana ĩta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura. Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ emũkwĩcurie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ kana ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana ĩtiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyako mũciĩ ĩnĩ ingĩ mahikaga megathirange ũina mĩciĩ yao etũraga ngugĩrĩrio wamwĩra ndangĩhikaga kwĩna mwana na wamwenda na mwana wake mwende ũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha ndũngĩthũra ng'ombe na wende kamũkwa arorĩa arĩra igua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana ĩtiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyako mũciĩ ingĩ mahikaga megathirange ũina mĩciĩ yao etũraga ngugĩrĩrio. Nĩgũte tũthiaga koinange tũtarĩ na menyo tũkagũra mĩgũnda ĩtarĩ na taitũ cokaga kũmenya thutha-inĩ mwenje na watuĩria ũhoro ũcio kona nĩgũte ũhiki mũthaka kwerirwo nĩ magambo gũtirĩ mũndũ rũme ũtamwĩriragĩria ainainagia mandie barũme makoigabu na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩgũte na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩgũte no nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu amũroroko na ihũa rĩa rũci ũgatua matua atĩ no nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩgũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩgũte nĩgũte especially this wendo anĩndoka nkwĩre nĩ sorry enjoy juma nenda kũhĩtĩirie enjoy wega ndiaraire mũciĩ na thimũ ciaku switi ndioyaga na thimũ ciaku switi ndioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ ũkire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩhĩro hĩndĩ o gĩcagi na ndarĩ thĩka kuona njui ya nja na ndarĩ thĩka kuona njui ya nja ngiuma mũciĩ nĩnda kũhenirie ndathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami reke ngwĩre macio marĩ o maheni ndathiĩte thĩka kuona mũhiki ũngĩ ndathiĩte thĩka kuona mũhiki ũngĩ mami nĩwe athũkĩirie kamarĩ
Sondokire Nairobi nandatire Dena mwihiro oende ogesagi Nandarithika kuona njui aja Nandarithika kuona saidi chiki Guthiga Tuonana nake uthio kwa uthio Ngemuoya tugithie Liquidikashi Kou ni ui gutiendagio coro Saturday ngwire ni twathukirie Saturday ngwire ni twathukirie Mami niwe wathukirie kamari Sondokire Nairobi nandatwire Ndina mwihiro uende agicagi Nandarithika kuona njui anja Nandarithika kuona saidi chiki Tuonana nake uthio kwa uthio Ngemuoya tugithie Liquidikashi Kou ni ui gutiendagio coro Saturday ngwire ni twathukirie Saturday ngwire ni twathukirie Mami niwe wathukirie kamari Sondokire Nairobi nandatwire Ndina mwihiro uende agicagi Nandarithika kuona njui anja Nandarithika kuona saidi chiki Twanyuire njohi nginya thaa 8 Tukioya uba turorete gwake Twakinya gwake citinde ugukionga Muthoni akiuga thiga ni arua Hau angireke ciana ikome Mami niwe wathukiirie kamari Sondokire Nairobi nandatwire Ndina mwihiro uende agicagi Nandarithika kuona njui anja Nandarithika kuona saidi chiki Nandarithika kuona njui anja Kamungetho gwatandae Mwanake murungaru ndotikomu Mwanake murungaru Egotiekania thoko ya marigo na nyanya Na mukinyukirie wandoindo Na mukinyukirie ambako yonete mbia Kwa bahati mbaya Kwa bahati nyoru Mwanake Akinya ikorore mutore Akinya ikorore mutore Ateke manathimbu Tamura amba Akinyirite nyoko ibona Kamungetho gwatandae Mwanake murungaru ndotikomu Mwanake murungaru Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Agetiga machete ma ndirakwira andu ni matigagwo yes matigagwo gutigwo agakorwo ati ucio no we arorete he mundu ukuragite yakwa ni acoka mundu ria wendete biu arafu Jose nyimbo-ini ciake ciothe ri nyugaga machete na ndio kana ugaga guthinga kana muthinga ni ugaga ambagiriria atiriri guthinga
Nĩ gũthinga kana nĩ mũthinga? Gũthinga. Nĩ agũtheria hĩndĩ tũraragia na wamete akanjĩra uga gũthinga niĩ ngauga nĩ mũthinga. Nawe. Nawe na gũthingi. Nawe ndwenda gũsupport brother. Tũgĩcokereria wega Steve na maũndũ kwagĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ haha kwa haha. Ngagĩtwo Rosemary Karey KRM Duchess. Na niĩ ngetwo Steve Jogu Kĩgonyi wa my grandmother. Nini. Grandmother akĩrĩ sawa? Cũcũ rĩ. Nĩ acũcũ aingĩ no angĩ makahurũka no arĩa meho rĩ. Yes. Wĩrĩ ngakũhe karũgano kao. Gũtirĩ wĩna ũru. Aca. Cũcũ witũ harĩa Naikuru. Oh yes. Ndakũgeithia. Cũcũ Manyanga me on air Naikuru. Ni horo wa ma. Ndaigua nĩ kuga na ni pati wako kasikiza tune kanjose. Aja. Ndio nongira retia. Gachikicha. Gachikicha goke ndihothagira no kuna atumi yangi yo. Ona kirio nginya tumaririkanie ona magĩcuthĩrĩria harĩa gĩcicio-inĩ rĩ. Niĩ ndĩrona 0728. Gona 698. 453 na Jose Gatutura nĩ mũmũĩ nĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai nĩ arĩ nginya indo ciake no harĩa ũgĩcokia ngatho ũmũhure thigino nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa aruta mũthenya kono waikara thĩ wake na rĩ yes atiga shughuli ciake nĩguo ũkene rĩ kana baka ugerera hau it's not normal yes gũgĩkorwo tũkĩ extend mathaa from 10 am to 3 pm nĩ mathaa maigana group of schools cirute wĩra group of schools if you look at in the angle of 30 degrees turn left nĩ mathaa kwĩ matano my international knowledge I can utilize it locally. Oh yes. Na ni ũndũ Jose nyĩmbo nyingĩ mũno but kuna zile ambazo ziko na demand na sweet best magatugia na tondũ mamatuĩtagia ngĩkorwo ni nyĩmbo matũĩtia mũini matũĩtia bas nona wamĩtĩ na kamoko njamba icio cio DJ Smiles maretia Gathoni kũgũrũ kũmwe kũngĩ nja na njui ya nja no andũ aya angĩ arĩa due to popular demand maretia rũrũ rwa mũthamaki mwari wa mũthamaki mwĩroreri ni star 811 star 960 hash atata star 811 star 811 star wamete ogere thimo-inĩ tafadhali we mucie wamete star 811 star 811 star 960 hash yes kahora ugakoragwo na we mware wamo thamaki ndoke ono akigwa yes wahora ginya mundu angĩkorwo na mundu wina thirĩ waku ugakorwo ni urathuthĩrwo ngoro utanamba kũrĩhia mundu wedo rĩu nĩ rwĩmbo rwa mwari wa mũthamaki iyo ĩngĩ nĩ turakũhe ihinda rĩtarĩ haraihu in the meantime mwĩroreri nĩ tuonete ũrĩa mũgĩũkĩte na wendo mũingĩ kũgerera Gĩkũyũ television kũgerera kwa Rosemary Karey page ona kũrĩa kwa Steve Jogu Kĩgonyi wa Shosho maitĩkĩte ona twacũthĩrĩria kwa Jose Gatutura official page tũgakĩona ũrĩa makĩarĩtie Melda Beyonce watching from Roiro mwĩkuo mũno mũndũ gwĩtwo Wawero officer agakiuga ekuo mũno nĩ wa Kiserian yes cio nĩ atũteire mbũri tũgathiĩ na Jose I tell you yes na he mũndũ haha wauga atĩrĩrĩ andũ acio marathaka na mamacini gũkũ rĩ no ecirie arakare amagerie thigino Martin wa Farmhold Ventures Limited Martin mwenyewe yes auga twire Jose nĩ tũrathiĩ na kũrĩa tariki 21st yes koguo ahota kũrakara hure andũ aya thigino okere kanyamu karĩa andũ maigĩrĩra harĩa Alex wa Moya Pure Pishori Rice ndaigua kĩnjĩra tangaria simu baadaye George Y Plus Motors ajira tulia namna hiyo utaona moto na he mũndũ ndagĩtarĩ Mwangi Dr. Mwangi ndacokaga thutha internationally kuma kũrĩa Egypt he mũndũ njĩraga Konso ajira wait you'll see something kada cia kũrĩa Boston mũndũ eka kaũndũ ga screenshot tunakutambua nitukwendete twakwenda tondũ it is not for granted but the hand that giveth is the one that receiveth hallelujah no hujia na t-shirt to nginya njoke na thuti ya blue kuhujia no nginya hujie tondu ariri geithia gĩgwĩkĩire manene mũndũ gwĩtwo Charity thank you so much Fred Kahura agakĩnjĩra mitambo-inĩ mũno Magimaish agakiuga machete ndakariganĩrwo kũina madiaba maria aya nĩ weekend mũndũ madiaba oh yes Sakin pianist hello Karey I'm tuned in Salimia Jose he's my role model Njuguna wa Ruthuri agakiuga TV ciake ciothe harĩa Ruthuri Avenue nĩ wakiririkana nĩwe watwendeirie indo cia gũkũ ciothe arakiuga ciothe cikĩrĩ haha kwa haha ona niĩ ngeithia nĩ Jane Wanjiku wa Sun City na nĩ top fan wa Jose Gatutura
Deliza, thank you so much. Mary size power mundu gwitwo Esika Supu Juthufu Gatogi Msafi wakejira Westland Tax Drivers Business Community na Javini Satima Sako othe makiri mitambo-ini Metiunda ndani tiagithie kuria Facebook live streaming. Thank you so much. Jamani ana haya kada haha nayo ndekegwa gwagegio na ando very important goko studio. Alright. Wambete mwagi niwe jeroge wa mishie ni ndogo ri. Arajira watching from Kitsuru Hardware hapa Kawa West. Hila. Shaka kile hila ri. Hila. Hila. Na mewa ya mbere wajirire hila na nipigia simu. Imagine. Kare toka ukana muiretu we. Ariyama. Apana tugire twaragia masti. Ati sasa naita hila. Hana tari Hilda. No na hena kawiretu weho. Wereke keige. Hena hana mushiri arauga machete nekira emoji cia mwaki ule wa fire baby. Thank you so much. So hana agacokera kauga show iko juu tu sana. Asante. Queen AC hadisa arauga salimia Jose great show. Weekend yangu iko power kuruka. Agekira kageka emoji fire baby. Hacha. George Muturu Githua niwe manager wa A+ Motors auga muko sawa kabisa niko locked mpaka tamati. Thank you. Hivi A+ Motors shioni. Aja. Weteke kanorege. Mema thimo ineni. Tony Mwangi Bantu ucio nira gwira Gathoni University of London. Asante sana. Arauga moto sana following from Eldoret. MCPS arauga hapo sawa watching from Ungwaru Washifo. Thank you. Kihara wa Mwangi ni host wako ya Mount Kenya TV. Arauga tuko hapa na hatubanduki. Thank you so much. Kwen isi arauga Luthuli Avenue tuned kabisa. Hana mushiri nekira to love kogo to nito na Jose. Kwa ni wedo. Yeni. Haya hemu arauga haha atoma emoji ado maratufera Alice Kinjo wa boera wa MC Rosemary Karey salimia Steve na machete omothe gwakanite Shiko Kenya wa day arauga wow Shiko Kenya na aretie miena yothe Shiko Kenya ni top fan wa Jose Gatutura ni top fan wa tafarira ya haha kwa haha. Thank you so much ni wendo mwingi ndamwirite ndege cia higuro ni ngamutwara Dubai. Yes. Jiwaga ni kijoke. Alright. Ishi Shiko Kenya arauga mitambo iko sawa kabisa leo muziki mpaka mwisho. Thank you. Good. Tukiririkania mwiroreri uhoro wa Farmhold Ventures Limited. Yes. Niyo marugamirire tafarira ino ya haha kwa haha. Endia guthi a migunda mitheru. Migunda itari na ngahiha. Migunda bei fashirire. Kuwa agithie we guciria ukareyo title yaku o wega. Ririkana migunda ino ni ya freehold. Freehold, yes. Kuga ati no wike uria wothe ukwenda na mugunda waku kana ukwenda gwaka thukuru kana thibitari kana nyumba ya gorofa. No uria ukienda gwikana mugunda waku na bei ni fashirire. Tuna project ithatu ya mbere ni guku Matu Town. 10 minutes from Matu Town ugagikorwo ukigura mugunda wa 50 by 100 na shiringi 150 to till 190,000 koguo haguo guo ri haria hego gukenia ugagikorwo ukiguciria. Ririkana kwina terms and conditions nigetha uheo discount. Term ya mbere ni wathi wauga uraiguire Steve Jogu na Rosemary Karey makigwita uhoro uyu ugatinirio mbeca ciaku. Undu wa keri wathi na cash ugagikorwo ukirengerwo 10,000 owega. Toko tuko na Ruiru East na kuoni haha 6 kilometers na haha yes makao eta Mwalimu Farm. Yes kule na kuothitima ni pa farafara ni nginyo mwena ucio na kwina ogiteri na andu ni majitie gwaka na migunda ri ni 50 by 100 dimensions well done. Oh yes. Magana matandatu ugikorwo na ciothe kimajika ukaigirira no kayoka discount. Failure to which no abe marigia deposit ya 200,000. Magana mana ukamarira in a period of 1 year at your own pleasure. Wow. Kwina freehold mugoda wagura urajia na stairs ugaka nyumba baadaye wajie na githii wekire ngurwe what you want to do you have the right to do it. Very true. Kwina ready title deeds. Vuthie Malindi twasija. Malindi ri tondu twasigwa kujoroga machine ndogo gwiciria na jeshi ciake ni marathie ndani. Yes Mashaka IDF ni araje ni agwikia mundu umwe aciothe ni agorire mwena wa Matu. Yes undu uria mundu agire gugika no kurihira deposit ya 20,000 shillings only. Na ririkana icio warihira ni kuga already ni gwe commit koguo ti ati ni ugacoka urute mbeca ingi tiga o iria cigagikorwo citigarite nigetha wigucirie mugunda waku wa kuria Malindi town kabisa. 50 by 100 kusho magiri 45 ni bei ya murimi munini. 100 by 100 giri 80 nayo ekangima muginyita na andu muthi mutemeke tanie nawe na Jose Gatutura. Nitane na Arua tuthie tugure kiati twenda guthi kubanga izari kwa kuria ni horo wa ekane giri magana mere ma 50 only. Only 50 by 100 giri 45 only giri mirongo
mugunda waku. Imagine o hede ugetiga guthie kuria kamutura na thufu kana gukenia miji cia kure ukaiga magana matatu in 5 months wina kiea. Ni tuguguthuka na Jose kuria Malindi. Next week twasija Jose agucoka na kiasent kuguru kumwe kwale thiini kungenja ona tawandikitwo wira mwanangu songa akihariria guka ni ndirona agiuka nigetha tugithie na mbere na rwimbo wega wega gumakie heka ndetagwo Mike Banda etagwo Dax arauga ahota kwa kuhinya haria eha mwena wa Ruiro ni arendia nyanya na matunda Jose auma haha haria kurugamira cimukore hau Mike Banda Dax thengio muno tafaria ni guthie na ithu hamwe muno hena mundu ungi uranjira atiriri nani akwenda tumuone endagia sanitizer holders thaka muno mwero wa downtown kuria besha ithondekagirwo ni auga ni tuguthie tumwethe haria Sheikh Karume etagwo Nyambura aradila maundu macio mothaka wa nyumba yo na theini. Thank you so much. Site visits ya farm hold ni muthenya wa Wednesday and Saturday kwaraniria na 0700670220. Yes Jose wa kwina mbegoda no ameigwa 1 2 mic check. Shetani wa mitambo toka kwa studio. Tunakukemea. Okay. Ni ashoka Jose. Naigwa mbegoda ndaigwa uhoro wa migoda ugitha mwena matu kana mwena wa Kangundo Road kana Malindi tuthie Malindi good kogo fans ni moigwa muthuri ni auga Malindi ndio moto wa kuotea mbali gutiri kindu kia gateri uguo niguo njiraga andu tondu gateri gatifuthaga koguo ni wega muno ukegwatira gateri gaku ndio haha guikara nigetha hindi ciothe torandi wendi guka kuhurangira murango uguo andu acio matikona mitugo miega koguo ukinya muico wa mweri andu angi makamaka ona ameteni ara makite tu nake amakukaga after 1 week amete mwire ahurie kamwe bas na ndigwa farm hall ventures na hatiri hindi agacoka kuguthagutherwo ki murango tondu marandiro rimwe matire mitwe miega wina bia ciao ni gia shura na kuria thiri ni kuriha no rehe nyumba no nginya na matitinagia bei marauga ni ndakire mucio na mutige kana thire hena angi marengaga mai na angi maruta murango na angi magikoro ni nyumba ya ndoro ri angi maruta mabati Jose radi amuthemba ucio ni twa mucindithia thiini wa ritwa Jesu ndukacoke gwika uguo no rure ithuĩ nĩ tũmahotete na njĩra ya kwĩnyitĩra handũ na tikoge nĩ gwa Farm Hall Ventures Limited rĩu hena andũ manjĩra matinanyita skiza kodi ĩyo ya mwarĩ wa mũthamaki nĩ kũmacokerera kande macokere no mahota gukorwo riu hena airitu mangĩenda kũigua mũgambo wa rĩrĩ kibiza kwaja page yako maitikite haria ati Jose yako na sauti mzuri sana bakorwo na feelings mahe tu alright skiza kodi ya mwarĩ wa mũthamaki wa hinya *811*960# jokere kahora *811*960 wekera hash wekera okay ana nginya thimu yako ikorwo ya Safaricom nigetha wegere skiza ni titio muno ena ndiraigua nao makijitie rwimbo rwa Gathoni riu ndi agwe no nginya uri ngithia Gathoni no ndi nthoko-ina urahinya *811*344# *811*344# good Jose twende sasa twende Eric Kalembe mwena daktari Mwangi kwa mitamboni asante cheza na ile namba Sipimo shiri Domire thika ndorete ya muci getha merigo ngethe ngari ngegeithia ratothe mbere ya guthie ngethie giceceni kia mbathi itana icangari ngetithia ndona wangaria hanyukite njeterera nindithikiriria ina kaundu thikiriria no icangari no ngukwira indirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu muci ondiga no kuote kundiga ona wanjira njoke no nguka oha merigo no tuguthie oha merigo no tuguthie
Shut to the king. Togno kontani choparal. Gekira gethikira niendaga wakuga na isangaria gioka thiini kurora uthio wake no tabura ndaikara thi agioka gĩtĩ-inĩ ngĩmũria wangarĩka wagũrũka tondũ ũhoro ũyũ ndĩraũĩ tiga kwĩrĩgĩthia ta mũndũ toĩ ona warigwo nĩ ngũkwĩra no ningĩ ndirĩ ndagũrũka ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ ondiga no kuote kundiga ona wanjĩra njoke no ngũka Amerigo no tũgũthiĩ Amerigo no tũgũthiĩ. Kama ukaidi ndani ya nyumba, thank you so much. Kamboko kaa hapo. Twathire ũguo tũgĩthĩnanagia nginya tũgĩkinya Maragwa ndakinya ngĩciria ngerie kwĩhitha ngĩcoka ngĩona guo no tũ ngari yarũgama tũkimania ngĩgeria rĩngĩ kũmũthaitha wangarĩcoka thĩ kana ndĩrĩũka akĩrega akĩnjokeria onaguo reka no atũ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ ondiga no kuote kundiga ona wanjĩra njoke no ngũka Amerigo no tũgũthiĩ Amerigo no tũgũthiĩ. Wendo nĩ ũrugarĩ ũiyũraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Wendo nĩ ũrugarĩ ũiyũraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Tahutia kĩreru ahutie njohero ahutie njegeke mũnyendi nĩ ũkũimagini. Mwangi wa Plus CEO mwenyewe mitamboni. Iwe nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo wothe ndari. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩhiũ kĩrĩaga ngũkũ no terĩa ndĩ nayo ya wendo noyo kĩnyotora. Oi the king mwenyewe. Purity unasema nisalimie boss wako out West Launch na New Carnation show iko poa. Rĩrĩa warĩ mwerũ wenagio na mũcere na gwĩtwo madamu cia kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Aya Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ndikwenda mũirĩtu mũhĩu mũno mwene riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Dr. Ediga Thenge amekusalimia sana daktari. Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ndikwenda mũirĩtu mũhĩu mũno mwene riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. we Alex Jamii Pishori Raisa Gaideka Fred Kahora. Makombe the pilot na Luti Elayo. Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ndikwenda mũirĩtu mũhĩu mũno mwene riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka ikĩrĩria Jimmy hĩndĩ mũhane rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ
matega siongoyo ayu sami asanda chimi demodese kayo kamwe kambaru nendo mwendo wako ajeni kuonda ciarĩirwo iria itere Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru ndarĩkia gũthoma na ndona wĩra noguo twendanire na mwendo wa Jeni ayu sami asanda timi ndĩmũthece kahiũ kamwe kambaru nendo wa mwendo wakwa Jeni ndandĩkĩire mũirĩtu marũa hĩndĩ ya ũhiki wakwa ngĩmũroke tũkenanĩre twĩ hamwe na mũhiki oka kĩroko gĩtũgeithia nda yakwa ĩkĩhiũka na mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki na mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki oka kĩroko gĩtũgeithia twĩ hamwe na mũhiki ngĩinama nake akĩinama agĩita maithori ndarĩ waku na Niwandiga na ndũire ngwetereire Wandiga atĩa wathiĩ nongena wa mũtua mũhiki Wandiga atĩa wathiĩ nongena wa mũtua mũhiki wega umaga na mũciĩ ngoro ikaraga na gĩkeno na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania ayai unda maĩ na bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya thabathaba ũngĩkandiga nĩ ũkerira ũngĩkandiga nĩ ũkerira ndacemanirie na nyarari ngĩonere thaka mũno ona ndĩarĩ na itungunyu ona gathembitho ndĩarĩ ona gathembitho ndĩarĩ ayai unda maĩ na bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya thabathaba ũngĩkandiga nĩ ũkerira ũngĩkandiga nĩ ũkerira mahĩtia manyarari ĩyo na tĩndĩkĩngire igego ngĩmĩũria kaĩ yarĩte makoko kana mangware ayai unda maĩ na bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya thabathaba ũngĩkandiga nĩ ũkerira ũngĩkandiga nĩ ũkerira ũngĩkandiga nĩ ũkerira ndĩra imagine Gathoni ndĩra tũire niĩ ngwetereire ndĩra imagine mwendwa ndĩra tũire niĩ ngwetereire naririkana irĩko citũ niĩ ngoimwo nĩ ngoma na rĩu nĩ wakendiga na Wandiga matawa-inĩ na rĩu nĩ wakendiga Gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ ũyũ wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio mũico mweri ndarĩho noguo nyonaga wendo waku
na indire itarembia we unjiguaga nduvia ndanire tabunda nduire ngucetia wendo waku nandire tabunda gathoni ngucagie wendo waku oyo wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ngũgĩnja tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke Nendete pesa nyingĩ njetereire ngakũhikia nendete mĩaka mĩingĩ ngĩrĩmĩra wendo ũyũ korwo nĩndoigia gũrĩte kaburoti Gathoni njake na rwĩmbo rũrũ ndĩraina ingĩraina niĩ ndĩrandirodi na rwĩmbo rũrũ ndĩraina macete ingĩrĩra ndirodi oyo wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ngũgĩnja tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke mondikĩguĩko angana ngũyũkia ngeithi nĩ niĩ Jose Gatutura ndagũtũmĩra ngĩkũmenyithia nĩngoka kwanyu gathanga ũng'anagĩra kũrĩ airĩtu athaka mũno ũng'anagĩra kũrĩ airĩtu athaka mũno ũgathagana ndikakwetia njĩra ya gũka kwanyu gathanga niĩ ndikeragwo ndetigĩrire ngũkatĩ tondũ ndĩ njong'i kokana kita ũgathagana thitĩnji kokana kita ũgathagana thitĩnji gũthinga machete ĩtondũ kwerirwo nĩthĩnjagĩrwo mũrwaru ũngĩgakora ũngĩwarwarire tene igai rĩa mũndũ nĩtimũhetũkaga ngeũmbanĩra na kita yakwa na ngwaro ngeũmbanĩra na kita yakwa na ngwaro gũthinga gũthinga nĩndetĩkĩra kũriũa kana kwĩmbura wĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndĩmacete wĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndĩmacete hiti ciainũka nacio mbũri kegangara nĩ niĩ Jose Gatutura mwendi kĩhoto nĩ niĩ Jose Gatutura mwendi kĩhoto gũthinga ĩtondũ kwerirwo nĩthĩnjagĩrwo mũrwaru ũngĩgakora ũngĩwarwarire tene igai rĩa mũndũ rĩtimũhetũkaga ngeũmbanĩra na kita yakwa na ngwaro ngeũmbanĩra na kita yakwa na ngwaro maciete nĩndetĩkĩra kũriũa kana kwĩmbura wĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndĩmacete wĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndĩmacete hiti ciainũka nacio mbũri kegangara nĩ niĩ Jose Gatutura mwendi kĩhoto nĩ niĩ Jose Gatutura mwendi kĩhoto maciete wĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndiũgitagwo wĩre mĩhũni ya kwanyu niĩ ndiũgitagwo ĩtondũ kwerirwo nĩthĩnjagĩrwo mũrwaru ũngĩgakora ũngĩwarwarire tene igai rĩa mũndũ rĩtimũhetũkaga ngeũmbanĩra na kita yakwa na ngwaro ngeũmbanĩra na kita yakwa na ngwaro thiĩ kĩũmaga ndoiga thiĩ kĩũmaga airini wa tata arũme tiega matiendaga kuonio ciero
tondo akiugire atera newera okiuga sumethirire raini waya okiuga sumethirire raini waya wewe sexy hoka airini watata dosaguraga waigana kana twendi ona muunyo ona kana nekeonje ona watata vatane akiume siri yokyo magano menye ndererirwo nĩ ndũng'ũ onago maĩ mahiũ nĩkwa waigire ndũnyũ ya wendo wa raithi ndereba cia rori hamwe na makanga ũkoigania neo mbei-inĩ ya hwaĩ ũkoigania neo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ wewe sexy hoka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana twendi ona muunyo ona kana nekionje ona watata vatane akiume siri yokyo magano menye mukigo nĩ gwati yokyo magano menye mukigo nĩ gwati mami ndutere icembe ngare kibutinde naryo inyone tigiti wa gũthiĩ na nyone comoinainia magũtũmanĩra mũnyendi ngoro ekwarĩrĩ mũru ngoro yakwarĩrĩ mũru ngoro yakwarĩrĩ mũru ĩkwa mbarĩ akagera ona muona ngĩthiĩ bara ona muona ngĩthiĩ bara ngoro ekwarĩrĩ mũru Ngoria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ gakinya rĩ mamwana nĩarerwo ta mũrimũ ũtukũĩ Borijine erirwo ũgagia mwene magĩthiĩ andasa aingĩ moigaga nĩ mũirũ aingĩ makoiga rĩ ũkarĩ macio mothe niĩ ndionaga ĩmũyũrĩrie ndarĩ goco mũthenya ũcio gĩgakinya aingĩ nĩ makeyonera ĩna warĩa angĩ nĩ makaigua tondũ mwĩhĩtwo rĩ nyoni thiethũire mwanĩrĩrie ngoya mũthenya ũkinye ngoria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ gakinya rĩ wa mwana nĩarerwo ta mũrimũ ũtukũĩ Borijine erirwo ũgagia mwene Gũkũndiũkaga nĩgũciara gũtũmĩte njũke gũkũndiũkaga nĩgũciara gũtũmĩte njũke Dewa mugambo Gaviero eke oraga kita Motire gami Gami sianyu no mokere anyama
Kinya na hinya warerirwo na iria na uke hae haya wangare theka warerirwo na iria na nyama hae haya kinya na hinya warerirwo na iria na uke hae haya Kaigo takiri kevi. Gwero ne utuko nakiona gaire macia gikuyu kinya na hinya warerirwo na iria na uke Mogidioyo amasete the king Odiago que gabaga chuchu Odiago que gabaga kutu Odiago que gabaga kutu Mogidioyo amasete la moneda itini akana maido makwa Steve Neve ohataga mogidioyo hallelujah Steve Neve ohataga mogidioyo Steve Neve ohataga mogidioyo amasete Kalembe Clarion Hotel Mukolokta Wangare Neve orehagia mogidioyo Wangare Neve orehagia mogidioyo Wangare Neve orehagia mogidioyo Mogidioyo amasete Beba kare beba aya Gwito jirondio banagana nisukaga ciomba ni nandiringagira itharia wa mwari wa akagoia ndogoie rimwe tuinuke wa mwari wa akagoia ndogoie rimwe tuinuke Steve ndojugithirie oka gwitu ngugithirie ngemi ciendaga mituki Wangare ndojugithirie oka gwitu ngugithirie ngemi ciendaga mituki Ikoro nĩ rĩrĩa rĩa tene rĩrĩa baba mombanaga ngĩũmba maitũ nyũmbe mwari wa mwari wa akagoia ndogoie rĩmwe tũinũke wa mwari wa akagoia ndogoie rĩmwe tũinũke watu wa Latesara Lounge pale Mlima Drive nasikia Mkolokta safi gũkũ ndiũkaga nĩ gũciara gũtũ mĩte njũke ndarĩrũ mũtirĩ ngemi ngemi cia nyunamu kĩrĩa nyama ndarĩrũ Gikuyu TV. icio ndumo cia tene na machete Mũhiki Nyakairũ nĩaraitire mwana rauga ndarĩ nyondo cia kuongo warwara rĩ mũgĩmbũhiki Nyakairũ ngĩmũneire mwĩtha wa ng'ombe kĩrimũ nĩ kĩũru kĩero haica mũtĩ kĩhaicaga mũtĩ na iratũ kĩero tema irigũ gĩgatema irigũ na ithanwa njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyi njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyi Manyira pio. wakwa wakorwo nĩ kĩnanda ĩhaica na ngathĩ amma tũcokere haha jeshi nengero jeshi ekenire Mũhiki Nyakairũ nĩaraitire mwana rauga ndarĩ nyondo cia kuongo warwara rĩ mũgĩ mũhiki Nyakairũ ngĩmũneire mwĩtha wa ng'ombe kĩrimũ nĩ kĩũru kĩero haica mũtĩ kĩhaicaga mũtĩ na iratũ kĩero atema irigũ gĩgatema irigũ na ithanwa
njira wega kiria kwenda gukira undore manyira njira wega kiria kwenda gukira undore manyira wakwa wakorwo ni kinanda ihaichana ngathi amma ndenda wine uguo ndenda wine hau wine wakwa wakorwo ni kinanda ihaichana ngathi wakwa wakorwo wakwa ego the sponsor of studio wakwa wakorwo ni kinanda ihaichana ngathi amba aya wakwa wakorwo na kinanda wakwa na ngathi boro no twaru tawo kana CD haria ruguru yaganio neigana tafadhali asa thikiriria wega brother wakwa wakorwo ni kinanda ihaichana ngathi amba wakorwo na kinanda wakwa na ngathi amba wakwa wakorwo na kinanda Jose ndwara murimo gathomere music ai amba 1, 2, 3 chamona thikiriria amba wakwa wakorwo ni kinanda ihaichana ngathi ino gwetera ine wakwa wakorwo na kinanda wakwa wakorwo ni kinanda ihaichana ngathi amba wakwa wakorwo Mungu nipatie roho ya kuimba ndio kwiruma Jose weroshi waku ni murito it is not that easy ngai mwega ihinda riu tutwaranite na ngai nyonete ngai ni mwega amen hari ni na andu mitambo ini toro mathani mathire maroga you are such a humble guy yes ati ona kumahe mathaa macio mothe na niguo monaga wina shughuli nyingi online you look andu meciria ni we mwiteo but me I can attest you are a humble guy na no kiongea kujikia ulisikia wapi uliona nani akona bila humility kile tukite ri kuina yes na kumenyeka na kwendeka tugaga ni ngai mwega niguo hathiri undu ingihota gweka no ngai niwe wikaga maundu wacha nikuone 18 yes ni wamuona wega ni ngai ni uguo ni waigania ndaigania thank you muno makiria ogorega Jose ni mundu humble yes by the way ni gwiciria this is the 5th time if not the 6th gugikorwa giuka guku gwa Gikuyu TV na o hindi okaga na kaundu keru yes something new na ni uraturutire rwimbo rwethaka muno gospel ati ngai twakuhoya ngai reu ni twakuhoya tugitire kuri aria matuthuire ona ria matubangagira uru utwike ngo ya rurire rwitu nigetha ithuĩ tũtũre na thayũ na rumba thaka muno for the first time hena ruru retwo ngai nĩ twakũhoya hena rũngĩ rwĩtagwo Gathoni Niwandiga hena rũngĩ rwĩtwo njui ya nja na ingĩ nyingĩ tũgũcoka ningĩ tũke tũrutete tondũ nyĩmbo twendaga tũikare tũkĩrutaga tondũ macambĩki mai ũcio nĩguo wĩra witũ ũrĩa wonaga mũrĩmi agĩthiĩ mũgũnda akahanda mbembe ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaina nĩ gũkorwo tũkĩhanda na nĩ twetereire mũno Machete the King nĩwe uma mũini witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrora gĩcicio-inĩ gĩaku gĩa TV nĩ 0728698453 Andero nginya thimũ nĩ mahũrire hakuhĩ kũhora no wega makĩhũre na magĩkĩo kaũndũ acio nĩ wendo mũingĩ maronania koguo na tuma studio engage nake wĩ kũrĩa online ĩyo namba mĩhũthĩre wega ũhure thigino tondũ arĩ ona indo cia gũcokia equipment na timu yake nene I tell you yes nayo skiza tũgĩcokerere mũndũ wagĩkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩgetha Sun Park Mkenya akĩingĩre na gwĩbũrũja tabarĩra thaka mũno makĩria ũngĩenda ya mwarĩ wa mũthamaki nĩ star 811 star 960 hash zokerera rĩngĩ kana mũndũ tananyita harĩa yes oyai thimu oyai kamoko mwena wa mĩtĩ mwe mĩciĩ nyita ithimo cia skiza tune ya mwarĩ wa mũthamaki star 811 star 960 hash ihoro wa ya mwarĩ wa mũthamaki iyo ni ya mwarĩ wa mũthamaki ya Gathoni Niwandiga star 811 star 344 hash
Shokera ria star mulia. 811 star 344 hash. Ene ya Gathoni Niwandiga. Hena iginyi ginya utuko mweke tukinywe thio kio mwana omuri tuga tukomba kumanengera icio. Good. Koguo ri ndogo kimekire haria online page ni yaku makarumira. Tondu guku me wendo muingi. Ya nengomekirira. Otherwise mwiroreri tugagigocokeria ngatho ni kunyitanira na ithui mathaa matano. It's not a joke. Tugakihoya Ngai uri urathimanaga aturi akurathimite akurorete na ritho ria tha nginya tugacemania muthenya ungi wa Monday ni ciarikia kwihanda thaa kenda o nginyagia thaa 11 utekuriganirwo kuguthuka gwa Farmhold Ventures Limited ni mwena wa Ruiru Town haria Doctors Plaza kugethanira na Cooperative Bank second floor uhoro makiria araniria na Shiko kugerera 0700670220 0700670220 ukikienda video eno akikorwo ni waikuru gishererwo utaipata YouTube channel. Thank you so much. Kama kawaida Rosemary Karey KRM kunania ni Duchess wa haha kwa haha. Gathauti nako. Wewe ni utwira wa customer care. We hapa. Na ndona DJ Ismail sakihurira arauga emitambo-ini arauga show iko poa sana geithia Joseman na karwimbo mukurino. Okay, hena ndwiri Ismail ndina mugeitheka muno. Okay. Hena kadegire David Kamoko uyu turini na kiroboro wa Juyaja. Yes. Hena kadegeta wa Junior wa Githogoro. Good. Na andu age aige ndikoba kumageithia teno ndageithia macambiki maku mothe kure muri na ngamura ne ngatho muno ndu wa kunyitirira ona gutwarana hamwe. Oh yes. Na Ngai amurathimage muno. Amen. Na nie ngikara puguga aria othe mutigire mihango yanyu mwaruga hamwe na ithie mwathani ro muhandira mbembe ndaganu muno wa kurekia boco ne Steve Jogu kigonyo wa shosho reke tuhigurwo ni muthurio. God bless you. God bless our country Kenya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.